Thutha wa mwaka muthiru, Karangu wa Muraya kugerera maundu maingi, maithori maingi, riu mwaka uyu uronekana Karangu wa Muraya ni arikitie gucokereria ena mayuki rita o riri. Karangu wa Muraya athiete na mbere gukenerera na kuonania wendo wake kwi mutumia wake wa keri niwe Caro thutha wake gukorwo agitigana na mutumia wake wa mbere niwe mamake Muraya, na thutha ucio agikorwo akiehera mucii gwa Karangu. No undu uria ukiri gatagati kao ni ati Karangu wa Muraya ni agithiaga na mbere kurera ciana na igagikorwo ikimucerera mahinda kwa mahinda. Riu Akenya ni mathiete na mbere kurigwo niki kirathii na mbere, na angi magagikorwo makiuga ati Karangu wa Muraya ndaraiguira tha, kuona Karangu wa Muraya gwa kahinda gaka aratambura Caro eta mutumia wake. Magongona-ini Caro ndaratigwo na thutha, arathii bega kwa bega na muthuriwe niwe Karangu wa Muraya, undu uria Karangu ndonekaga agika mahinda kwa mahinda ena mutumia wake wa mbere niwe undu uyu ni utigite Akenya aingi na miario mingi, angi magagikorwo makimukenerera na njira nene na angi magagikorwo magikumithia giko kiu. No ndeto ndikiri hau muthi wa ira, Karangu wa Muraya agikungwira birthday yake kuria arakorirwo agika undu wa mwanya, na ni kuria arakorirwo agicera gicagi gia kwao na aragikorwo agiteithia andu a itura riao, na Akenya ni matigitwo na arakorirwo agikungwira birthday iyo na njira ya mwanya, kuria aragikoretwo akinyietie itura ria kwao na aragikorwo agiteithia andu a gicagi kiu. Karangu wa Muraya ndanatiga mutumia wake Caro na thutha, o undu umwe na nyina mumuciari, kuona ni arekinyietie nao igongona-ini riu. Ta thikiriria ka video ke haha na ningugikorwo ngicokereria. Muya wakwa wetagwo Caro, nindi no kumuigua mumuigua, ithu mutimuiguaga na mumuiguaga na ndeto nyingi, ndeto cio mwiragwo ni cia maheni. Mungienda kumenya uma wake uyu uri uka uyu ti mutungu no ni aheaga thayu, ugai arathimwo mutikemuhurira ruhiro wega. Aitha kire sawa ino ya murarora ni mwaka ni ende ni mwaka ni ende ndio na wewe kana ngoithie sawa mtu wangu abere agicagi gitu ndukangoithia. Ndimugoithie kana ndige? Ndimugoithie? Ndigetikira. Thank you so much. Karibu toro murani madi. Ndio watu wote ikitwaga hii. Udaragia horo acio na cioke. Very nice. Ndio ni ndiragia horo acio na cio. Aka ni kaire tukako getagwo Shiro. Daga tuto mami witu onoge go hatire na lena werereka. Thank you so much. Riu handu ni hatwana tuu tungi twakwa tuothe tutanahota guka, ciana cititaragwo na ciothe ni ciao, ciothe ni ciao waka tondu niko gokire na no guciara ingi tondu Ngai ni ahete hinya. No igua Caro kangitako riu ri muthikiririe kaini twakaga tugeithie ndagika imwe karugamirire twana tuu tungi tuothe. Salimia watu. Saseni kwa majina naitwa Blessing Wanjiru Karangu na nasimamia hawa watoto wengine, my brothers and sisters, and I would like to say that my father is a very caring man. He cares about people's life. Mnajua hata kwa for Christmas and Happy New Year juu ya Uncle Jero mwenye ako India, and thank you so much. Happy birthday. Thank you. Oyo dira kana ga kone ko Christmas yo tinanyo na ona New Year ga tinanyo na odo ne ko dirari hapu ko kai boda ke nami ko dira ko mo ga dira ke ga ba nge yo tu ne ta na giona Karangu ga kare a thina ni muigua ona mundu wa itura riri oyo ni ari na kana gakwa ni ari hii maneno lazima tumalize. Kama ni aje tumegetira kwa domo odo ni ndare monini ni ko hede kainde mo yaka ko ndo apa moto ayo
ni banya ni ndageire mbeca ndĩ mwanake mũnini uno kwa matura mago kule ile tuberete na ndahikia na ndia muhikirie ni ndikamũhikia rĩu kwa tũrĩ mwana nawe you just think utigotora ũndũ-inĩ ũmwe kana itigue no wakĩrehe gakorwo nĩ kahana ona tũtwana twakwa nĩ tũtũĩ kana itigue. Thank you so much. Nĩguo mũthĩ thank you. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩ na maimam nyendete mũno haha ina hapo hiyo tuwe wajiandira rugama iguru mama mitoyo amoni yako oka amoni yako amoni yako Caro Kim agĩkũngũĩra mũthuriwe ti Karangu wa Mũraya kũgerera akaunti yake ya Facebook kũrĩa arakorirwo akĩrekereria mbica ena mũthuriwe arandĩka na kuga, as you celebrate a year older today, I want you to know that you are loved and appreciated. My silent prayers for you this morning is may God always watch over you and guide your steps. Happy birthday darling. Arakorwo akĩrekereria kahũa ka wendo na aragĩkorwo agĩtag mũthuriwe ti Karangu wa Mũraya. Thutha ũcio Karangu wa Mũraya nĩ arakenirio mũno nĩ ndeto ĩyo. Thutha wa Karangu kuona ndũmĩrĩri ĩyo ya mũtumia wake, onake kũgerera akaunti ya Facebook araposti mbica ici na aragĩkorwo akiuga, the kind of love when two broken souls meet, they heal each other's damaged hearts, give them their entire self and treat each other's how they always should have been treated. During this special day of my life, help me appreciate this wonderful woman, my Caro. Thank you, darling, for your love, your care, and your endless kindness. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Karangu kwĩ mũtumia wake agĩkorwo akiuga atĩ macemanirie andũ erĩ matihangĩtio ngoro ciao, kuona Caro Kim nake arĩ na mũthuri no ĩndĩ magĩkorwo magĩtigana, na koguo nĩho Karangu aragĩkorwo akiuga atĩ magĩkorirwo magĩcemania andũ erĩ matihangĩtio na koguo nĩ kũheal maragĩkorwo makĩheal me hamwe na magagĩkorwo makĩmenyanĩrĩra mũno mũno makĩria. Na Akenya kuma ng'ongo na ng'ongo citiganĩte nĩ meyumĩrĩtie gũgĩkorwo makĩruta mahũa mao ũhoro-inĩ ũyũ wa Karangu wa Mũraya na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Caro Kim. Kũgerera comment section, Karangu agoka thĩinĩ wa comment section akauga thank you sweetheart, akarekereria kahũa ka wendo akauga you are my partner, my confidant, my soulmate and I give thanks for you every day. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Karangu aragĩkorwo agĩtũmĩra Caro Kim na agagĩkorwo akĩonania wendo wake gwĩ Caro Kim nĩ mũingĩ mũno. Nake mũrũmĩrĩri ũngĩ akauga what had broken both of your souls? Is it the souls that had been broken or the hearts? What or who had broken any or both of the above? Njokeria mĩtambo-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Rufus Rutere aragĩkorwo akĩra Karangu, agĩkorwo akĩmũcokeria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ wagĩkoretwo akĩmahat. Ũngĩ haha akauga there is hope in a second that even the fourth chance he is called God of the second chances. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Samuel Mwangi aragĩkorwo agĩkĩonania wendo wake mũno gwĩ couple ĩno, kuona nĩ magĩkoretwo magĩthiĩ ona mbere wega. Ũngĩ haha akauga broken heart was seen after gaining money but in times of struggling there were no broken heart. Sheath walk. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau K wa Rĩndia aragĩkorwo akĩra Karangu wa Mũraya atĩ heartbreak agĩkorirwo akĩona thutha wa gũgĩkorwo akĩgĩa mbeca, kuona Triza nĩ akĩmũmĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa atakĩrĩ na mbeca. Mwĩroreri wakwa haha hena mũndũ ũngĩ ũragĩkorwo agĩkiuga atĩa, akauga I am now convinced that men knows what they are doing, they know who to use and who to settle with no matter how long it takes. Wadaku haro. Ũguo nĩguo Akenya maragĩkorwo makĩreact kũgerera ndeto ĩno ya Karangu wa Mũraya na Caro Kim, kuona Karangu wa Mũraya nĩ ehandĩte camba atĩ ndaragĩkorwo agĩtigana na Caro Kim.
ica ikuhĩ. Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria ngĩgĩkĩrĩra gaturumo hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ta enjoy video no. Bashiti arehe kinyuru na Muthamaki Ngai wa Israeli nake akihonokia Aisiraeli othe hindi ya Mordekai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke atuĩke nyina wa ciana nyingĩ na atuĩke nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahiga marĩa anaikĩrio ũru wothe anaikĩrio Muthamaki Ngai mũtiragĩrĩre Ngai tondũ nĩ ndungata ya Karangu mwathani. Reke agĩe na ũgĩ mwathani tondũ ũgĩ noguo ũngĩmũtũria harĩ mũthuri na ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke aya othe makiuga amenye ndungata ĩno ũmĩrathime Ngai-inĩ waku Ngai roho na Jesu mũkũri witũ Ngai. Ngai barathima mũtumia ũyũ. Ngai barathima mũtumia ũyũ. Arathimwo nĩwe na roho na Jesu mũkũri. Amen. Gũikaragie akũmenyagĩrĩre agũtiragĩre gĩthigithia ũkauga amen. Ngai agũtiragĩre agũtiragĩre gĩthigithia ũkauga amen. Ngai agũikaragie akũmenyagĩrĩre agũtiragĩre gĩthigithia. Hallelujah. Inyuothe mũrathimwo.